thank you muno makiria nwega ndeto cie haha ne ngukwira niki kiratuma uigue ngithima iri na saving yakwa yothe ndirona teta kuhuthika mwaka uyu handu ndari ndware nonsense na riu ti kwega no mbere ya tukinyite hau ri Faris Jane yes sir kwero atia oh yes karibu sana asante sana maina mwirori ugitwire Kiambu atiga kuhana atia Kiambu gwithayo biu kuria gwito Juja especially kwagirite borithi kaga wira na noguo turenda tondu no thayo turacaria ni urakiona uria kurathi na kuria nja wa bururi especially in Israel ni uhoro ugukorwo wi Magathiti ni ndukwariria na tugakihoya muno ati tutikana kinye bururi witu ndukana kinye handu ta hau because if we can have a place at andu magukua andu makana matano in a single day then that is a huge loss na ngakikeithia mwiroreri witu umuthi ni Monday ni muthenya wa mbere wa wiki koguo aria mokirire tene kunyitanira na ithuĩ tukamacokeria ngatho na tukamuhoya muikare hau mitambo-ini tumumenyithie maria Magathiti-ini asante. Thank you, no wega muno makiria. Asante sana Maina. Yes. Tukigira thini wa ngatheti-ini citu na no wega tukuririkanie no ukorwo gitwaria maundu ni maingi muno makiria by the way matari maringithie me hatu kumenyithia na bre ya twigirite ngatheti-ini no wega nyambe kuririkania horo ya Finsco Africa ni tondu aya men abroad kundu gukurite muno kundu kwega na guthaka kwina miti na kururu wega na riera riao ni riega na broad ci thini wa project ire to Thika Groove Chania broad ci ndagika igire tukuma haria Blue Post Hotel Friday ya Gatanga Road na cithi-ini wa modern gated community guku ni kundu kwega muno gwa gwaka muci wa guikara na tiri ni uria mutune kana wa red soil thogora ni 2.95 m hari eighth of an acre na quarter of an acre ni 5.8 m arania na Finsco Africa umuthi na nigetha ukorwo kimenya maingi megie brotici kwitukira namba ciao ni 0711 082 307 0711 082 kana the office-ini ciao haria Fishno Plaza ground floor kungethanira na Spamall haria Thika Road araniria na urucini rwa umuthe nigetha ukorwo kigira broti njega haria Gatanga Road na ngwiraga hau guka Nairobi ni ritho-ini uro koguo maundu maku maukorwo mari chonjo tobire na isi wambiriria nacio ndi tondu cihutĩtie ndari ndware nonsense guku Israeli tondu rĩu ndĩrenda kuona harĩa Jesu atindaga ndamwĩrĩte we can go on December na no akĩigua maũndũ ũrĩa magĩikara maũndũ matinaikara wega tũthika namba ĩmwe reke twambĩrĩrie na icio Jackson onokorwo kana twambĩrĩrie na cia rĩrĩ tobia cia Kiptum ni kamwana ni report njega tobia na report njega tondu it's the start of the week tutikakiambĩrĩria nyingĩ naguo kwa profits of doom of dugumu aya at Kiptum set a marathon record na turakirwa kamwana gaka ni ga guku bururi-ini na karakoiwa itengera na mathaa meri imagine na second 35 yes Maina this is a record world record no ukiririkana record ya marathon irakoretwo inyitithiirwo ni mundu gwitwo Eliud Kipchoge iria igire kuria Berlin Germany na atengerete na mathaa meri ndagika 1 na second 39 acha so kamwana gaka ni ukiona this is the fastest marathon no ni njui no probably no ukinjurie marathon iria mundu gwitwo Eliud Kipchoge atengerire na 1 hour 59 minutes and 59 seconds but that one ni gukoretwo kwina ciuria because ungiririkana marathon iyo diari as marathon as such tondu mundu uria wa competaga against time da competaga against other athletes ungikiririkana hindi iyo kuria Austria Vienna mundu gwitwo Eliud Kipchoge agikiiga iria twitaga 159 so mundu gwitwo Kiptum this is a good one tondu riu niwe ukinyitire record na we ungirora nginya uria aratengeraga because you can actually see it was very dramatic haria kirikiriria awari with a lot of vigor ukona we araugaga arenda gutengera under 2 hours na angirahotire gutengera under 2 hours that would have been another thing tono ukiririkane gutiri mundu wanahota gutengera marathon under 2 hours marathon ya andu othe koguo Kevin na miaka yake 23 gwiciria this is a new talent we have in Kenya na definitely agikorwo ndirahitia we have an upcoming champion na riu ne gukionania ati ona Eliud athie we still have some people who will still put Kenya
haria map ya world haria twagereire gukorwo tukioneka. So ngeciria these are very good news, they should be celebrated in most of the countries. Maina ongethie andu tayo guo matumagirwo nginya waziri wa mithako athia moe kuria guo amoe kuria kiria airport matwaritwo direct state house. Noriu gwito Kenya thaingi we take these people for granted, and yurakiona ati nio maraputa our name out there in the world tukakeiguikana. Of course nginya mundu uri uragitwikire number 2 no mu Kenya etagwo Kipruto. Yes, and 2 hours 4 minutes. Yes, na nuona kama ona kana karandite utigitwo marathon na dakika 3 maina we mutige biu mundu yake hurukire ona thaici roka no urakunyita ugeni. Exactly, thaici ona mundu angiuma haha gutige na dakika 3 ndungimuona ringi ona agikorwo no guthia rathie pole. So this is a good one, na tugakiuga congratulations to Kiptum ni undu wa gugituhe ritwa riega na kuria nja wa bũrũri. Yes, ona namba inya ndirona kone hatengerete kidogo ri no wa Kenya, namba inya no wa Kenya. Namba inya no mu Kenya na maratiganite namba ithatũ na dakika ĩmwe. Exactly, actually less than a minute. Yes, koguo turakiona future ni the future is still bright. Ndirira didimia ona hanini kilomita 30 nita guthie kuriu kilomita 30 kilomita 30 ndakuma haha ugathie past thika kidogo. Thika mundu agithii henya uguo atekurugama ona ha na kande no amirora tondu ni ratongorithie this marathon for quite some time. Gutiri handu ati arakorirwo agicindwo, ni ukuona ni mundu urari very much determined tondu we arauga arenda kumitengera 2 hours akiige record uria yagireire. Ni ndigikira ngara na gwiciria Maina this will happen sooner or later tondu mahenya maria akoretwo agitengera time yake ikoretwo ikireduce. So gwiciria it is coming. Mundu wetu ndanoka guku Eliud ndanakorwo guku gwiciria ni there is ni harite race arathie. So that is what he is doing preparations for. Okirikane ni we uragikoretwo nyitireire kiri eno ya Chicago Marathon. Niagerie tondu iyo aratege tondu te araritaya nayo ri. Ni akoritaya nayo ro no wakiona riu twina jamba njeru. Agerie tuoneka no afunje record iyo aratengera. Exactly. Akiuga riu ni kamuthia. Atigire kanda ino iratu. Yes. Ni tuthie thini wa karatathi gaka ndiraga karatathi ka mbere ata tuthie haria kamwena-ini kidogo Jackson. Yes. Uhoro wigie Israel na kuria Palestine. Yes. Ni tondu bara ni nyitire ni shikire muno na turakirwo ati ni Netanyahu turaga kuria Israel. Niwe prime minister wa Israel. Yes. Ye marutire Palestine mukana. Yes. Thutha gukorwo makirikana ni moragite makiria ma andu 200. Ikaratathi ka 15 niki kirathi na mbere by the way kuria kiria mwena wa Israel na kiria na Palestine. Maina kiria gikite no uririkane ati bara eno ti hindi yambia na ni koretwo for some time no ira ni ragithire ra escalate fio gwiciria the official number ni andu 200 but ni ugukiririkana ati andu mifango ya gukorwo ikioko andu ari angi ni koretwo igithi na mbere the whole night na that number thaici ikinyairie over 500 people. And ni gukiaritio most of the world leaders ni maritie, president witu ni aritie na agatuma ndumiriri yake ya kurugama na Israel. But hena kaundu kahapenite Maina because ndakwira president witu ni aritie na akarugama na Israel. But then again also the African Union, the chairperson mundu gwitwo Musa Faki Mahamat ni aritie nake na akauga ati arablame bare no yothe mundu gwitwo Israel ni tondu Israel ni aregete fio ku acknowledge ati Palestine is a sovereign state na magirire gukorwo magirekererio meke maundu mao. So ni gukiri na that kind of war of vuta ni kuvute na mundu gwitwo Israel prime minister mundu gwitwo Benjamin Netanyahu akiaria Iran araugire andu ari othe me hau Gaza Strip whether mostly andu wa Palestine magirire gukorwo makiuma kou mathi kundu kungi ni tondu force area magutumira riu tha ici marauga magukiria everything na ni ukuona mutongoria wa government yakiaria guo ri na niwe uragituma jeshi na kugu guo ri. I think kiria gigukorwo gikioneka Maina if this war is not stopped ni tugukorwo tukiruza andu aingi muno which of course it's so inhumane both to Palestine na both to Israel na ngakihope ati atongoria akikiria the world leaders ni makuhota guikara thi mone aria tungiruta
a solution for Israel na Palestine. Tondu andu aingi muno ni akuite na mostly ni ciana nginya maina urona twana tunini bombing cirekagwo ira mundu akagwirwo ni building mundu aragerie kura kana gake ni agatigire na thutha. It is just a grotesque picture. Bara ndiri mwago ona hanini maina na ni kinya ria kiha muno makiria. Yes. Na tugukorwo tugikihoya maundu ma matiku escalate makiria. Yeah. Na turona ona mundu gwitwo Joe Biden emwe wa Israel. Of course. Na ni ararutira mukana mundu wothe agikorwo ari hostile to Israel. Yes. Na agakiuga akiri manyitarire muno na Israel. Ona bara no marahovaniririo uguo ta itono. Iyo gitono. This is the first time actually Israel marakorirwo maranyitirwo off guard ne group ino ya roi metagwo Hamas, and nikio rakiona ati ona ginya their response is very bitter ni tondu matikire makinya haho guo hari hakinyite oguo wauga marahobaneirio taitono. Yeah. Katukigo leo uthi na mbere tukuhoka utiguthuka muno tutiguthuka muno na tukirero hau tutigtukanie na ici cia kuria Haiti ni tondu no turagethie na that's tough rules for GSU candidates na turakirwo ati ni kuri na andu aria maguthie ti andu othe mekuhatwo na kihato aca ni kuri na ipo ndikirira amenya niki kirathie na mbere rio ndumaini ipo erauga they are still in the dark maundu ma Haiti matire maramenyekana wega muno na maina no wega kiuga matondu kuria gwitagwo Haiti even if netura send our forces ukiririkane ati ona ithue enyewe ugitiritie ati we the best that it can be but kuria Haiti maundu ni mauru muno tondu this year alone gangs iria ciekuo ciuragite andu mundu nginongi andu makiria ma 2,500 this year alone na niona tutire turarikia mwaka. On top of that ni makiuragite ma president mana mao. Na it is so serious that these gangs, especially emwe itagwo G9 gang, it is so out there that ginya ni mekaga press conferences. You can imagine ne maracario ne boto cia ugiteri but they are still doing press conferences. So no ngiona ginya bica ire ire uma na kuria Haiti guciria ne bica cia kumakania muno. Of course ne gugikoretwo kwina maundu marathi na mbere andu a Haiti amwe kuria mwena wa US ne kuri muthenya marakiholdite mirurungano ya kumenereria mundu gwitwo President William Ruto ni ndu wa gwitikira guteka lead in that mission ya kuria Haiti. Na ne gukiri na the tondu Haiti no irakioneka ta irathio maina gutiri undu urarugama na mbere despite maundu macio mothe no tuga kidikini atwirire ni mekugerera bunge no kuhura muhuri bunge no kuhura muhuri na riu bunge itu maina haria umioi haria ihana na uria ihana ri ni ta yatwikire captured ni kindu gitagwo executive so whatever executive wants bunge ni kuhetukia because they have the majority but then again nigugitumituo that kind of memo andu aria magucagurwo maguthikuria Haiti na ndirakiona tugutuma GSU of course ni kuratwika tutingituma specialized forces rekede igikinya ku because it's more of a humanitarian ninge tungikorwo tumatumita kugithia atia na ithuĩ tuhovanĩrio gugikorwo gwi guthuku muno kurerwo at least 5 years of active service. Yes. Mundu akorwo ni arutite wira miaka 5 oho yes uri very active na no ginya ugigikorwo between the age of 22 na 55 ndu yacio niyo makiri na mayo. On top of that maina ni kuragituika ati no ginya ukorwo we skilled marksman ndu wagikorwo ati we thaingi wahura rithathi thaingi ni uhitagia kidogo no ginya ikorwo ati hari oguo shooting range no ginya korwo ni hetukitie tuo the tondu ngikuria oguo the gangs we are going to face there T gangs cire na itherwo na marahuthira micinga ti thimbo. Yes kou ne kuru muno maina andu moragite president yana ri it's the high time probably on ithuĩ we rethink na nikio kuona aipoa ikoretwo igithingiriria muno ikauga they are still in the dark no tuhota gutuma ciana citu na kuria oguo magagicoka me ithanduku which is not a good thing at all. No ukirikane ati nitukoretwo na most of these missions nituanatuma andu kuria Sierra Leone tuanatuma andu Namibia haha Congo tuanatuma thigari citu so it is still remains to be seen but this Haiti thing gwiciria it's the worst of the worst tondu
andu aria turagethi go face kuria nao ni wakĩigua maina andu makũraga president matirahe koho ndeciria ni kuri uhoro ungi mungiarĩrĩria nao yes. Aya thĩinĩ wa karatathi ka namba 4 ndĩtona no ũkorwo ũkĩmĩtambũrũkia makĩria ndĩrenda tuige karatathi ka namba 6 yes. Karatathi ka namba 6 kararia ũhoro wĩgiĩ deputy president Rigathi Gachagua gũkorwo akĩhĩta gũthiĩ na mbere na kũgitĩra indo cia state jobs allocation policy. Ũyũ nĩ mũtaratara wa kuuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mahandire nĩo mekwamba kũrĩa matunda na arĩa matahandire aya mahandĩte marĩkia kũhũna nao mambĩrĩrie kũrĩa. Nĩ gũkoretwo kwĩna warĩ mwari na ngucanio igũrũ rĩgiĩ shareholding government thutha wa president gũkorwo agĩkiuga atĩ gũtirĩ mũndũ gũkorwo ategũkuruhanio thĩinĩ wa thirikari. Ndeto iria irakĩoneka atĩ irathiĩ na mũgarũ na mĩario ya deputy president akoretwo agĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria. Yes, no ũkĩririkane atĩ mũndũ gwĩtwo president nĩ araririe ekũrĩa Gĩthumo arĩ icera rĩa kũrĩa Gĩthumo na akiuga nĩkĩo maũndũ maya probably mũndũ gwĩtwo deputy president ya KNC state because on Friday president nĩ akĩaririe na akiuga uhoro wa kwaria uhoro wa shareholding government is primitive and backward. Riu ndirakimenya no wakiragwo uhoro ucio tondu ni president wakiaragia na the only person who talks about shareholding is our deputy president. So I'm really also hoping that no kolomiarie no tiwe werekereirio because gwita munini waku primitive and backward. Primitive ni kuga atia maina primitive ne kindu kiuru tondu igwira uthira primitive ati wina meciria ma tene you still live in the past you are still in the ape ages kurio kagege direciria rikage ni koru kuri kau do evolvete actually that exactly what it means. Primitive means nduri uraivo so mamiario yakiario na deputy president agagĩthi na mbere gũteterithia arakĩrĩ kũrĩa ũguo mũthenya wa ira nĩ araugire niĩ arauga maũndũ ma shareholding tũtitigĩte andũ arĩa marĩ mbere mstari-inĩ nĩo makwamba kũrĩa mbere na maũndũ macio magagĩkorwo magĩũkĩrĩrwo mũno especially nĩ national leaders nĩ tondũ rĩrĩa mĩario ĩyo kuma kanua-inĩ ka deputy president na ũkĩũĩ wega atĩ twacagũrana president atuĩkaga president wa andũ othe arĩa tũkĩrĩ mwena wa urekani na arĩa angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ. So it's very very important no deputy president nĩ agĩthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria na ngwĩciria maina to no wega kũrĩ hĩndĩ deputy president arakĩarĩtie na arauga kuonania ũrĩa probably wathikĩrĩria mĩario yake nĩ ũkũigua atĩ we agĩta na call for unity thĩinĩ wa Mount Kenya na akauga nĩ agũcaria mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta maikare thĩ makĩaranĩrie andũ mageciria no korwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtarathi wega thĩinĩ wa government ĩno to no ũkĩigue nginya mĩario ĩrĩa erekerio nĩ mũnene wake koguo akahana ta mũndũ wĩ isolated no nake akĩaria arauga tũtigenderere maũndũ ta macio ũguo mũgayũkano thĩinĩ wa government we na president maragia kĩmwe magĩconsultanaga so na nĩkĩo ndakwĩra maina I'm also hoping that mĩario ĩno ndĩrerekereirio harĩ we nĩ tondũ nĩ aragĩtwĩririe atĩ nĩ magĩikaraga thĩ na president na magagĩconsult yes no wega tuge atĩ ona ithuĩ no tũtetere andũ arĩa ta rĩu mũgĩkorwo othe wĩ thirikari-inĩ na nĩ tũkoretwo twĩna ruo nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo makĩmunywo thirikari-inĩ na nĩma maina matiracokio kana gũtira mũrũrĩrĩ ũracokio exactly na andũ arĩa angĩ a mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũkĩona atĩ o nĩ mararorwo wega no gwatuĩka nĩ kũranindi mũndũ wa kũmunywo thĩinĩ wa thirikari thĩinĩ wa parastatal job thĩinĩ wa state job ĩgakorwo no mũgĩkũyũ ũroneka na maina ngwĩciria niĩ tondũ nĩ njiguĩte most of andũ arĩa makĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mara complain mũno because of these things na ngeciria harĩa hahĩtanire biũ especially ithuĩ mwena wa kĩrĩma nĩ kũingĩra thĩinĩ wa thirikari ĩno tũtarĩ na kĩama gitũ tondũ twaingĩrire nyũmba ya mũndũ tũkĩhitha riũa kuo kana tũkĩhitha mbura kuo na rĩu ngwĩciria nĩ gũtindĩkwo tũratindĩkwo na nja nĩ tondũ mwene nyũmba nĩ arakĩenda kuongerera ciana ciake na ithuĩ nĩ tũragĩtuĩka mũrigo probably harĩ we koguo it's very very important kĩrĩma kĩmenye ũrĩa gĩkwĩiga kĩnyitane ũhoro wa one man one shilling nĩ ũkĩona andũ arĩa aitũ me mwena wa thirikari nĩ maregire kwaria biũ na wathikĩrĩria arĩa maragia ũhoro ũcio maugaga nĩ metirwo nĩ mũnene wa bũrũri na makĩrwo ũhoro ũyũ wa one man one shilling one vote wambe wiguo kando nini ngamwĩra rĩrĩa mũgoka kwĩthira ũhoro ũcio so when our interests are not on the table mainary we are they hau nĩ hau rĩ hau no nginya twĩrore hau tota gwĩkora ta iria cia mariro ciarirwo ũikore maũndũ nĩ maigĩrĩrwo metha-inĩ maũndũ nĩ maigĩrĩrwo metha-inĩ na ithuĩ tũtirĩ ho actually ona mũndũ wa kĩrĩma rĩ
angirathire na mendekithia very tough nigetha na andu aya meka mitiini no maika athe makona aca tutingihota aha no nginya twike kuringana na uria kirima kirauga na nikio Maina ngwiraga atiriri we gave President William Ruto kura cia Mount Kenya nikio agigicinde we gave him 47%. Kura ici cito 47% nicio iria ni gitaru kia Mount Kenya nikio ageire na kura nyingi muno ni tondu nginya kuria Rift Valley he only got 20%. Ungikionganiriria his 100% ukirore percentage kuringana na andu uria mamuheire kura. So this 47% ituri igukorwo ithue turateithikana kini tondu Maina no wega gukirora ati riria president yari kuria Nyanza ni kuri bia akoretwo akiheana thaici gwiciria ni aheanite almost close to 500 million na icera riake rirakirikia guthira riria rathire Western ni araheanite 117 billion cia go save the sugar industry ya na riria ithue oka Mount Kenya kindu kinene ati mundu angiuma nakio ni mucere ni thani ya mucere na nyama Maina no nginya twiyuria atiriri is this actually what our 47% can give us ni tondu agikorwo gutire kindu kingi tungiona ri it's very very important tukiambiriri gwibanga upya Maina agikorwo macio ni magiturema sure ndato ne tuguthina bila kumemurika toni ragi tuhutia muno afaturu kami maundu maya mangi mothe twambe turore hau uguo ha shareholding riu cia citu cironeka ta iraikio cia citu ni irathie ciagite bata na ndigaikorwo no kanua turerwo no shareholding na ni shareholding ya kanua Maina we must see it in ni ndirakwiririe uhoro wa mundu ugwitwo CEO wa kuria uguo athi water aramunyirwo na kurarehe thina muingi muno nginya iragituma some of our people makorwo makikwo reshuffle in the cabinet na ngeyuria atiriri kario mwana wa Mount Kenya ohitagia Maina ungiririkana this has been our clarion call from the first day ati nginyari itume mwena uri ari rekio no make sure ati no magitutetere me mwena ucio ndo ithui na ithui twi mwena uyu ri we are doing our best to make sure we are highlighting all those places haria mundu wa Mount Kenya turaigwa ni arahinyiririka na oto nio me hakuhi na munene ri matikimukinyirie mateta maya na kuria KQ mane na thiti mari ni aikano afutiro no ukuririkana na ni ukuririkana afutirwo Saturday something that actually has not happened in so many years in the history ona Moi ndari muru uguo ndafutaga andu Saturday at least he waited ugithie nja wa Nairobi at least ona gira mundu no kuba tuika mundu wa kirima ni arenda gufutwo kabatukire Saturday kabatukire na mundu araire ndunda Friday exactly aroka na mahangova nduri wira tuthikana baigire ni tondu kwina mathina ma meciria yes Maina no metago mental illness mental illness na irauma na nginya na maundu mane makuanite nimo turero horo wigie maundu ma githurano haria matutigaga ni kugiaga na violence iria tumaga andu amwe makorwo magithie na mbere na guthinika kimeciria uhoro wigie andu ni manyitagwo kia hinya ukona andu aturiku makorwo makiruta mitugo yo ona ukiuria urathie na mbere ni ungi wa maundu maria maratwarithia kana maratuma thina wa meciria ukorwo ukiongerereka na njira nene na kuringana na mundu uria twacharite muturire ni ati ona utire na data njega na turatwika kwaga data njega kana information njega niyo iratuma ndeto ino ikorwo ikigucia wa mbere Maina the reason why tutari na data njega and I agree with it that kiria kiratuma twage probably gukorwo twi very effective kuhurana na uhoro wa murimu wa meciria ni tondu Maina umuthi warwara murimu wa meciria waigwa wina depression and ndungihota kumira wiri andu ndiraigwa ndi sawa ni tondu andu nginya arata aku ni makwambiriria gukwamuka mambiriria kuga umechizi niguo ruga ya mtaani igituikaga gwatuika ni wakiambiriria kuguruka na ni ukuririkana ati all those factors ciagwetwo ni manicio cira contribute ni tondu Maina just the other day riria kurari na maandamano ni wonire kana kahuritwo tia gas na guku thutha nginya gagacunuka kana kau finally kariguaga nduthuki handu kana ona kindu kiarira kina thauti nene gakamaka gakahahuka so it's one of the things that shira contribute na andu gukorwo ati nginya garama ya muturire ni thiete iguru muno na kiria mundu arona no kindu kinini
ukale muginya gukorwo probably ugi provide for your family na no maundu macio mothe magukora wikaraga thi ugethikira ukambiriri gwiciria na ukambiriri kuona probably like you're not up to the standards for the men magakiambiriri kuigua they are not men enough tondu matirahota go provide their family ciao and all those things they lead to depression and finally ni undu wa depression yeyori ugakora mundu ni agia murimo wa meciria so it's very important maundu maya marakiaragio hindi iria turakimakaga the world day ya mental health koguo it's very very important ona andu aria marikire thiini wa sector eno ri magerio ria mangituteithĩrĩria and make sure ati gutire na that trauma like andu maumire mundu ngeihi haha ni ndiraigua hagithiwe gukorwo na so many people I think no kuigua ginya giko ni helpline ati no warie na mundu ungiguteithĩrĩria ndigagikinye hau na ithio twiyaragie tondu rimwe ni turemagwo ni kwiyari arume ona niyo maremagwo muno ni kwiyari ni ukionaga probably waria wauga wina gathina ri andu makuona like you don't work hard na maisha ni marito kundu guothe maina so mundu mekoragwo ari disadvantaged taru no ugika we kora handu ukeru kai mundu mi hana atia na mundu ni agirirwo gukorwo akiaria indu hena kaundu ukoragwo no kona ega kama ni ndirekirwo uru haha ni matharau maya ru ndathi kwira Faris uria ndirathi kurahandikire ka weekend kauri ako kai ke hubo koragwo kai watu ikire njege kuria post weta ko mume bwege tukale muri kuyari exactly ukale mone kuyari tondu arume nao ndiyo kana ni uria twakiumbirwo maina but nitulemagwo biu ni kwiyaria especially men muno women ni maumagira na makahota guteithania no mwanaume ugigakinya ati ni gucaria uteithio ati wina uraigua wina depression gwiciria ona ni andu maragukuanira aya no wega tukiyarie tuhinguranire ngoro nigetha tukimurike mundu agakiyaria maundu maria rakigerera na mari maritu atia gutiri undu utonagwo kana utagiaga na gacira ndenda gukuririkania uhoro wi finance properties ni tondu wokoretwo ugicaria mugunda kundu gukurite ungirima kana wakire family yaku ndugathumbuke ringi ni tondu finance properties ni marakwenderia ithovanika na nigithimukirio kwenda kuota nuthu kilo kana eka guthie na rugongo na enda eka ithano ni ukorwo gicona kuria kwa finance properties me haria kana ni thini wa project yetu Gilgil Bridge phase 5 haria hakuhi na Weybridge frofline ya guthie na Eburu brought ya 50 by 100 kedia thogora wa 250 wiki deposit ya 20 no kaumagario na mburime ninge we urari ha cash ukaererio 20 ukariha 230 ugacoka ukanegererio title ugacoka ukanegererio mburime ugakivange kwina maina thitima na ni kundu kwina ugitiri muiganu na guku guthi guciona brought ici ni Jumatano na Jumamothi na gutire marehi ma transport ni undu uhoro makiria maririe kwetukira namba ciao 0709 504 504 akanothi wa vicini ciao haria Thika Road akihunguro CNM Center first floor room number 16 kana kuria thiini wa Naikuru haria Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room number 2 and 3 Finance Properties validating your dreams rania na nigetha ukorwo kigi na nagacamba ndagika icio ciatigara twambe tuhiuka thiini wa gatheti ya Daily Nation kana tathi kambere karogoro igie falling apart neko igohoro igie Ruto and Gachagua in a back and forth over shareholding toko tukihutia ndeto ino ati cracks ni mwatuka cracks ni miatuka no ukirikana ginya ile Jubilee gwagitwikire kwina cracks between the party leader and the deputy party leader no ukirikane moko manyitanite oguo mundu athire na guoko gwake ugitwika ati andu ni moya guoko gwake so ni maundu maragithii na mbere maina na gwiciria oguo twaria no nginya twirore tondu a person of the deputy president ukiririkane ati niwe turi expect ati agukorwo agithingiriria uhoro wa maundu ma Mount Kenya na agikorwo nginya we mwenyewe ni aragitwika ni arahurwo kuria thiini you can imagine hali ithu tungigikorwo yes na drona ni tondu icera ria Ruto ri ati Nyanza still ODM zone andu manyitaga baru Raila Odinga ni mateterithitie na kuga ati icera ria thiko inya ria William Ruto thiini wa guku gwitu
ti kuga ati ithuĩ tũtirĩ thutha wa Raila Odinga Yes. na makoiga gũkũ ngĩenda gũtonya mũndũ no Raila koguo menye gũkũ ti gwaku. Yes. No ngĩririkana Maina ngwĩciria they are very right ũrĩa marauga. No ngĩririkana arĩ nginya mũndũ gwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ageririe mũno kũingĩra Nyanza akĩgeria gũtwara maendeleo and finally kura ciathi gũikio ũgakĩona mwena ũrĩa andũ acio maikia mwena ũrĩa ũngĩ. Na this comes when mũndũ gwĩtwo president arakĩhingũrire nginya office ya UDA kũrĩa Homa Bay. So arĩa makĩnyitaga mbaru mũndũ gwĩtwo the right honorable Raila Amolo Odinga, mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi nĩ aragĩtongoretie batoni yake ya MPs arĩa manyitaga mbaru mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na marakiuga atĩ kũrĩa ũguo Nyanza ũngĩenda kũingĩra mũrango no ũmwe tu ũtarĩ na Raila ona ũngĩcera maita maigana. Na ndaigua nĩ mambĩte kũgĩa gĩikaro na Raila atanathi na gũkũ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩikarwo thĩ nake imagine hau atiũkaga wega Maina na nĩkĩo ndakwĩra angĩkorwo these our 47% ndĩngĩkorwo ĩkĩmean anything on the table then no nginya rĩu ĩgĩkorwo. You see, angĩkorwo andũ matingĩ appreciate your presence make them appreciate your absence. Angĩkorwo 47% ĩno ndĩra appreciate harĩa gĩkabu-inĩ kĩa mũndũ gwĩtwo President William Ruto then we must make sure that our absence in gĩkabu-inĩ kĩu nĩ gũtuĩka appreciated because ndĩngĩkorwo atĩ ithuĩ no gũvote Maina na maendeleo moka mararorio kũndũ kũu. Angĩkorwo ndũkenaga nĩ kũnyona rĩu reke njage gũka reke njage gũkorwo ho exactly. Nĩkĩo ugage mũndũ ũrĩa ũndakaragia mũno Maina rĩ at least ndarĩ metha-inĩ ĩno. Haya reke tuone gũgũthiĩ atĩa no nginya na ithuĩ tũ dictate tondũ we are the major shareholders in this government. Koguo no nginya ona kagwacĩ gakĩrengwo rĩ tũkarengerwo kanene kabisa because nĩ ithuĩ tuokĩire arĩa aingĩ. Yes. Ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere ĩraria ũhoro wĩgiĩ broke millionaires. Kũrathiuga kwĩna mamillionaire no matirĩ onake. There are reasons. Yes. At doing business with government rĩmwe kuoneka tarĩ kaũndũ kega mũno makĩria. Na andũ amwe makona niĩ kama njehoka tena nĩ thirikari no tũrerwo atĩrĩrĩ pending bills iria irĩ kũrĩa gwa thirikari itũmĩte 100 of billionaires arĩa makoretwo magĩsupply na thirikari makorwo makĩrira nĩ tondũ matikoretwo makĩrĩhwo na rĩu nĩ kũnyamarĩka maranyamarĩka aingĩ marerira narĩ korwo nĩ ndoi because kĩrĩa kĩhapenĩte Maina andũ aya mararĩra nĩ andũ arĩa wiguaga metagwo tenderpreneurs. Mũndũ wĩra wake athiũrũka taũni ĩno agĩcaria tender ĩmwe ya thirikari kana ĩrĩa ĩngĩ. Now most of the tenders iria andũ masafĩte mũno the suppliers they have really suffered nĩ iria cia NYS na cia county governments. Nĩ tondũ governor mweru oka wabici in fact kũrĩ tenderpreneur arauga ũngĩona governor mweru oka wabici na warĩ na tũbia twaku ũtigĩtie kũu weriganĩrwo mbia icio because on paper you are very rich man but mũhuko-inĩ waku Maina ndũrĩ na mbia icio. Nĩ tondũ process ya kũrũmĩrĩra mbia cia tender it's very long. Nĩ ũgũkoraga kũrĩ andũ bado in the system marakĩenda some kickbacks kũrĩ andũ makũrĩa kickbacks ciaku na mage gũgũteithia. So ukaenda pate tũngĩka ithabu thĩinĩ wa karatathi wagĩrĩire gũkorwo na milioni hakuhĩ 20 no twakũria physically wĩna thirĩ wa milioni 10 koguo you are broke millionaire wĩna mbia karatathi-inĩ no ndũrĩ nacio mũhuko. Na nĩ wega tu appreciate na tuge atĩrĩrĩ na nĩ wega kũmenyeke ũguo rũrĩrĩ rwitũ nĩ ruo mũno rwonjorithĩtie na thirikari na nĩkĩo ũraigua nginya gũkũ rũrĩrĩ gũtirĩ na mbia icio irathiĩ tondũ ciothe nĩ nyite kũrĩa thĩinĩ. So ũgakora atĩ ndũĩ Maina ngwĩraga tondũ nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ it goes without saying that maũndũ maingĩ ma thirikari nĩ ithuĩ tũtĩkaga part na andũ aitũ aingĩ nĩo makĩrĩ kũrĩa tenderpreneurs magagĩikia mbia ciao na ikarega kuma some of them magakĩrwo ĩno tender wahetwo regime-inĩ ĩrĩa ĩngĩ no nginya tũkĩrore kana nĩ yagĩrĩire no kaigua even cases of some tenders being cancelled rĩrĩa already the work has been done 50%. Koguo karikuo no gacokeria andũ aitũ acio mbia icio ciao magĩtũmĩrĩte up to that point. Koguo no nginya twĩrore ũguo wauga Maina gwĩcheka nĩ very important tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũtuĩkĩte atĩ ithuĩ no gũthiĩ no tũtirarora harĩa tumĩte na harĩa tũrathiĩ na tumenye harĩa njĩra ĩrĩa the best ya kũhetũkĩra because then again ona tukiuga ndĩrenda gũkinya handũ fulani rĩ
Ndigakorwo ati no guthi turathia ati tugakinya turi andu eri and it doesn't matter. Yeah. No ginya tuthi ithuothe na tutwarane twi kindu kimwe. Twi kindu kimwe ni tondu mundu umwe nake ndehagirirwo njira kabisa. Yes. Thank you tondu mahinda ri. Tusikinyie hau we. Thank you Maina. Na maundu no kai no matatu we. Maundu bado ni 3. Niguo na ira matuika no matatu. No tondu kurakiaragirio president arakiaragie kuria mwena wa Migori na ni ukiririkana ati Nyanza especially Migori County is what we call the sugar belt county. Ni among county iria cikuragia igwa muno na kuragituika ati uhoro wa maundu ma andu a cukari maundu no matatu bado na cartels ni makuhuranwo nao. Yes. Haya katwete na guguthie tuinikiririe. Asante sana Maina. Ndirona andu aingi muno magitwira me mitambo-ini, ndirona mundu gwitwo Sam Professor gwiciria aria aingi mokirite ni njamba citu cia kuria Keigi ni kuri tuti maragicaria ngona mundu gwitwo Karanja ona akiari no arauga tukigeithanie koguo ngakimageithia muno na mwiroreri witu ni undu wa kunyitanira na ithuĩ for that time na tugakihoya tondu it's the first day of the week that kuria guothe uguthie urori magukumia na ugie na a blessed week ina mafanikio. Yes. Thank you. Orona kiumia we kwagirire muno makiri. Asante sana Maina. Thank you. Asante. Nwega tumona Faris Jen thini wa studio Sito Faris na ritwa ruria ku ni irito muno na ni thaka muno gwiraga gutire kindu wahairwo kiega tari tondu ni county muno makiria. Yes, Faris Jen thini wa studio Sito na tugitigana nigetha tukorwo tugikigarurira kidogo na nigetha tuthie mwena uyu ngi wakayukaru riri twari ici ciegio teti uyu thiete na mbere na gukirehe wari mwari ndugathie kuraihu ni tuguka nigetha tuthie na mbere na gukumenyithia ura bururi urakegariura ukorwo wina utauku ucio.